Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itigarĩtie thikũ 2 rĩu nĩguo gĩthurano kĩa gũcagũra mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika gĩtabanio mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa kũrĩa nĩ mwena wa Ethiopia. Mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kuma Kenya nĩwe Raila Odinga nĩ atirihĩte kambĩini cia kũha mabũrũri ma Afrika kũmũikĩria kura rĩu arongoreirie mũthenya wa gĩthurano. Reke rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio, nĩ akĩhũrĩte kambĩini ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo John Gitonga. Ndĩramenya mwĩna timu nene ya Steven Leto na arĩa angĩ, ĩndĩ Gitonga ũngĩkorwo ũgĩtũmenyithia angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kuma gũkũ studio cia Inooro, ũtwĩre kũu bũrũri-inĩ wa Ethiopia na makĩria itũũra-inĩ rĩu rĩa Addis Ababa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere atĩa, gũikarĩte atĩa Gitonga? Thengiũ mũno Ikua wa Mboci, ndakwamũkĩra na njĩra njega mũno kuma gũkũ cikaro nene cia African Union gũkũ mwena wa Addis Ababa. O toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere thaa ici nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio ya African Union nĩ mũcemanio wa kerĩ wa maminista arĩa mombĩte kĩũngano gĩkĩ kĩa African Union, ũrĩa ũratongorio nĩ maminista othe a kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa, arĩa nĩ especially arĩa metagwo foreign affairs ministers a kuma mabũrũri mothe ma Africa. Kuma bũrũri wa Kenya twĩna minister, prime minister, prime cabinet secretary Musalia Mudavadi nĩ akinyĩtie gũkũ, onake akorwo akĩnyitanĩra na hamwe na maminista mau mangĩ nĩguo gũkorwo magĩtabania mũcemanio ũcio. Mũcemanio ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira na nĩ ũrambĩrĩria mũthenya wa ira, na tũrakorire tũkĩona magĩthura commissioners, different commissioners arĩa megũkorwo makĩoya tamu yao kuma thaa ici nginya rĩrĩa magakorwo gĩthurano kĩu gĩgĩkĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũcemanio ũcio no ũrathiĩ na mbere, na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ ĩrũgamĩtie chairman kana ũmwe wa arĩa marahũranĩra gũkorwo me chairman wa ngwatanĩro ĩno ya mabũrũri maya ma Afrika. Ũmwe wao nĩ Raila Odinga, na ũcio ũngĩ nĩ wa kuma bũrũri wa Djibouti etagwo Mohamud Ali, na twĩna mũhũranĩri ũngĩ wa kuma bũrũri wa Madagascar, onake nĩ akinyĩtie bũrũri-inĩ oro ũyũ nĩguo gũkorwo makĩharĩrĩria gĩthurano gũkorwo magĩ take part into that elections. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ twetereire gũkorwo na President Ruto nĩ akorwo agĩkinyia bũrũri-inĩ ũyũ mathaa manini kuma thaa ici ũguo, tũkĩaragia na andũ ake ũguo nĩ makorwo magĩtwĩra atĩ nĩ egũkorwo agĩkinyia gũkũ kĩndũ thaa 8 ũguo nĩ egũkorwo agĩkinya gũkũ. Na koguo ũrĩa twetereire nĩ atĩ ona ũndũ ũngĩ tũĩ nĩ atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩharĩrĩria irio cia hwaĩ-inĩ hamwe na diplomats angĩ o itanya-inĩ rĩa kũgeria kũuha kana gũcarĩria kana kwendithĩkĩria mũhũranĩri wa ũrĩa ũrahũranĩra na tigiti kuma bũrũri wa Kenya nĩwe Raila Odinga, gũkorwo makĩaranĩria na diplomats angĩ a kuma mabũrũri matiganĩte rĩrĩ o ndagĩka ya mũico mũico gwetha kura cia other presidents kuma mabũrũri maya ma Afrika. Koguo ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikangagĩrĩria tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maikaire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV ndanahĩtũkwo nĩ kaũndũ orona kamwe karĩa karakorwo gakĩhanĩka cikaro-inĩ ici. Ikua wa Mboci, ndiĩ kana no ũkorwo na kaũndũ kangĩ ũngĩenda tũtherie. Nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, nĩ ũgũtũmenyithia maingĩ makĩria na makĩria mũtũrorere maita maingĩ rĩrĩa gĩthurano gĩekĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wahotwo rĩngĩ aingĩ maugaga nĩ kũiywo kĩaiywo. Hihi no ũtũrorere kũu mĩtaratara ya gĩthurano ĩikarĩte atĩa? No ndigũkũũria kĩũria kĩu, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia mathaa-inĩ mau mangĩ mekũrũmĩrĩra. Ngatho cia mwanya John Gitonga, na nĩ wĩra mwega mũrakĩruta, nĩ tũrakĩrũmanĩrĩra na inyuĩ. Mwĩroreri, tũgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ arutwo arĩa mathomagĩra thukuru cia kothi cia moko mathingatĩtwo kwĩhotha kũhũthĩra iheo na taranda.